Aini riu ni matigitwo na kimako kingi ona kieha kinene na uu ni thutha wa umwe wao gukorwo atungitwo ni ndeto ya kieha na ya kumakania. Ni hwaini wa kieha muno thiini wa aini na muno makiria aini a nyimbo cia mataro, na uu ni thutha wa umwe wao gukorwo akomete thibitari na muiritu uyu uria wiriga gukorwo akiri na launching nyimbo ciake kuria gwo mwena wa OJ agikorwo agikirekereria video yake akiri thibitari-ini mwena wa TikTok agikionekana agikomete gitanda-ini gia thibitari, ona gutuika arakionekana no kuria aragikorwo agikiria tumatunda hau. Andu ni mathiite na mbere na gukorwo magikimutumira ndumiriri cia gukimwendithiria kuhona kwa na ihenya. Aini kana fellow celebrities ake magikimwira agikohone na ihenya, na mundu uyu turariria ti ungi indi oikaine ta Wachuka wa Mushedo. Wachuka niwe wakirikia kurekereria video yake akiri thibitari-ini, na andu ota mutugo matinakigia marigu gukorwo magitengera mwena wa comment section uikumwira agikone na ihenya kana quick recovery, ona gutuika ndanagikorwo agikiandika anything about the post, no kuonekana akiri thibitari-ini na ni agikiritwo haha guoko-ini gwake cindano na agikomete hau gitanda-ini, no matunda aragikorwo agikiria, na andu aingi kana mafans ake magikimwendithiria kuhona kwa na ihenya, magikimwira sickness is not her portion, ona fellow celebrities magikimwendithiria kuhona kwa na ihenya. Ona gukiuma guku kwa Nyarari ya Murang'a tugakiendithiria Wachuka wa Mushedo kuhona kwa na ihenya. Na mwiroreri, ino niyo video iria Wachuka wa Mushedo agikorwo agikirekereria akiri thibitari-ini, no toria urakiona agikomete gitanda-ini agikiriaga tumatunda. Ngwenda gukorwo ukimirorera yothe. Na macio no mamwe ma maria tukiuma namo kwa ihinda riri nituguthii na mbere na gukumenyithia mangi maingi maria marathii na mbere na gukorwo makihanika, na ni undu wa news ici na ingi nyingi nguhoya na gitio witikire gukorwo ugis subscribe haha Nyarari ya Murang'a, nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo ukiri wa mbere gukorwo ukimirorera. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a, ni ngatho.